Bũrũri-inĩ wa Kenya, mũrimũ wa pneumonia nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa hinyagĩrĩria ciana nini na gĩkĩro kĩnene mũno ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana itanyihĩire 1,000 nĩ ikuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa mwana ahutio nĩ pneumonia, ambagĩrĩria kuonania dalili cia kũremwo nĩ kũhuhia, kũhaya, ũrugarĩ mũkĩru ona mwana kũremwo nĩ kũrĩa kana kuonga. Kuona ningĩ akĩhihia, ũkona gĩthũri karaingĩra na thĩinĩ ũrĩa kana karahihia rĩ, kana kana karahihia kĩinagia mũtwe rĩ. Kana rĩngĩ ũkaigua ona rĩngĩ kana gakĩaria, kana karagia wega, kararia ciugo 2 gakahũma, ciĩrĩ 2 gakahũma. Kau nĩ kana karwaru mũno. Yo nĩ pneumonia. Guoya ũrĩa aciari makoragwo naguo ciana ciao itikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũnene. Noguo nĩ mũtugo wa ingĩ kũhumbaga ciana nguo nditũ citikahutio nĩ heho. Rĩmwe nyũmba nĩ hehaga, rĩu ũkageria kũ-imagine mwana ũcio ũrĩa araigua heho, rĩngĩ rĩera nĩ rĩkoragwo na heho. Ngũmwĩkĩra nguo nyingĩ na ndĩmũhumbĩre na gacuta, rĩu no ndĩna kamũrĩngĩti na ndĩna gacuka kangĩ thĩinĩ, na nĩguo nyũmba ĩno ndĩrĩ na heho. Ukageria kũ-imagine angĩkorwo niĩ mwenyewe ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima nĩ ndĩraigua heho rĩ, ciana ciraigua atĩa, so ngaenda kũmekĩra nguo nyingĩ. No kũringana na ndagĩtarĩ a ciana, ũyũ nĩ ũndũ ũigaga ciana hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na ũrugarĩ mũkĩru ona gũthithina. Ica-inĩ ikuhĩ gũkĩrĩkana ciana nyingĩ iria irathiĩ thibitarĩ, kĩhumo kĩa mathĩna macio nĩ ũrĩa cikoragwo cikĩhumbwo nĩ aciari. Rĩu kana kagĩa na infection mahũri-inĩ, mahũri makaimba. Na nĩ mahũri mathondeketwo kũhe mwana rĩera. Rĩu maikua rĩera. No mahũri mwana maimba nĩ ũndũ wa infection rĩ, makagĩa na maĩ. Rĩu kana akorwo atĩrĩrĩ, oxygen ĩrĩa kararuta rĩera-inĩ rĩ, ndĩngĩhota kũhĩtũka mahũri-inĩ nĩgetha thakame-inĩ nĩgetha ĩhote gũteithia kana. Mwĩrĩ wa mũndũ wĩrĩkanaga ũmbĩtwo ũndũ ũkũhota gũtwarana na rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo. Noguo kuongerera ciana ũrugarĩ mũkĩru ũrerĩkana nĩ ũndũ ũtũmaga ona ciĩga imwe cia mwĩrĩ ciage kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwana agĩkoma nĩ ndĩmũhumbaga nguo nyingĩ nĩma ndikũhenania, no nĩ ngũkora gatagatĩ wa ũtukũ nĩ akũrĩra na ũgakora ti kwenda arenda kuonga, nĩ athiginire mũno, rĩngĩ nĩ atunĩhire, rĩngĩ nginya thigino ĩyo nĩ ĩtuĩkire maĩ, ũgeciria nginya nĩ hana tarĩ maĩ ĩitĩrĩirio. No ũkore kana ona akĩrwara pneumonia nĩ ũndũ wa kĩruta. Kwĩtwo mahũri matiahota kũhingũka ũrĩa magĩrĩire, ngoro ndĩrahota gũ-supply thakame ũrĩa yagĩrĩire, kidney nacio nĩ ciremirwo nĩ kũ-function. O ta mũndũ oro wothe, mwana nĩ aiguaga wega rĩrĩa ahumbĩtwo nguo cia kũmũigana ũrugarĩ, na nĩ ũhũthũ mũciari kũmenya rĩrĩa arahumba mwana wake. Ũngĩhumba kana rĩ, arabu ũikie hiara ciaku haha ngothi-inĩ ya kana, ũigue ĩna maĩ, moist, ũmenya kana kau nĩ wĩkĩrĩte nguo makĩria. Tondũ agĩire ngothi yaku ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩna maĩ. Oho nĩ harĩ bata kũmenyerera nguo iria ũrahumba mwana waku itigakorwo nĩ cigũtũma aige heho mwĩrĩ-inĩ, ona kana mwĩrĩ wake ũremwo nĩ kũhuhia, kũgiria mathĩna maingĩ marĩa kaingĩ mahutagia ngoro na mũtwe. Risk ya tũkorwo nayo nene rĩ, nĩ wĩkĩrĩte gĩkuo gĩtangĩhota kũ-absorb. Atĩ wathigina nguo yaku na skin cikanyitana nĩ ũndũ wa maĩ. Because in that process ũhingaga marima mothe ma kũihĩria, na nĩ kũ-affect mwĩrĩ, ndũngĩhota gũ-control temperature. Ũndũ wa bata mũciari kũmenya nĩ atĩ tiga heho, ũtangĩhe mwana waku irio cia kũmũhe hinya mwĩrĩ, ũtigĩrĩre nĩ athecwo njanjo cia ciana, noho mũige kũndũ kũrĩ na rĩera rĩiganu, mwana waku no akorwo hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa pneumonia. Tũngĩhota kũrigĩrĩria mĩrimũ ya virus ici rĩ, ambayo tũmaheaga flu vaccine rĩ, it is very very important. Na rĩu mĩrĩre na kũ-make sure ona mĩikarĩre mũciĩ ũrĩa mũraikara mũthiĩ kũndũ very crowded. Okorwo kwĩ mũndũ tondũ tũingĩ twana twambukicagwo nĩ andũ arĩa anene, okorwo kwĩ mũndũ na mũrimũ ka-make sure mũndũ ũcio nĩ athondekwo on time. Ũngĩrũmĩrĩra maũndũ maya mothe, no ũcoke rĩu wongerere kwaga kũhe mwana waku indo hehu kaingĩ, no ũteithĩrĩrie na njĩra nene kũnyihanyihia namba ya ciana nini iria ikuaga o mwaka nĩ tondũ wa pneumonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.